Maria tukuhaririirie Inoro Mearaho. Andu 10 gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Mukonje Lugari. Wakati itakapofika wa kufikiana uelewano, Daktari Oburu atatuongoza. Na mimi na hakika yeye akiketi chini na Mheshimiwa Rais William Ruto, we shall not come out as losers. Orugari gwakiriria ODM jikaikano-ini ya uiguano wa thirikari ya urumwe. Borithi kwambika uthuthuria wa ikuũ cia arũme erĩ arĩa makuĩte na njĩra ĩkĩriga Kĩrĩnyaga. Na Akenya gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Christmas. Kuma Kisumu ginya Githumo Kericho ginya Kerisho na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu merahuko yo umuthi ari ikereka ria mohoro ma muthenya wa murekio Merry Christmas haria hothe uratwamukira njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria kuria Kirinyaga, maafitha a borithi kaunti-ini ino ni mambikite uthuthuria wa kumenya kiria gicungiriirie ikuũ cia arume eri mwena wa Mwea. Boni Wathuku niwe aratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Itura ria Kavatero Mwea Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga uria utungitwo ni kieha thutha wa mundurume wa miaka 50 ukorwo ũragĩirwo kĩrabu-inĩ thĩinĩ na njĩra ya kĩriga. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ yao mũndũrũme ũragĩtwo ũtukũ na njĩra ya gũitwo, na ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kĩriga nĩ ũrĩa ũragĩtwo gũtarĩ kĩndũ kĩiyĩtwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Twoka nake twingĩrire na twakora assistant chief warĩa twingĩra nake twaitwo na titherũ yani ko wako nĩ mũrage ekũragĩtwo kĩrĩtwo nginya tai kanua na tworia kana gũkĩndũkie twera gũtĩ kĩndũ akĩmũkĩie rĩu no katũkiumire twambia kũbora thimũ igwa andũ moka ndio twena ni kiboto kia niko kioneke tondu ako kirabu tekie na gutibandu batwe no na be ndo athi na mbere. Aikari makiuga ati aroragirwo kirabu-inĩ thĩinĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrarehe anja kuona atĩ mũndũrũme ũyũ ndangĩkorwo aroragirwo ũguo na kũhingĩrwo kirabu-inĩ thĩinĩ tondu kundu guku kuna arĩa mararĩ kuo na nĩ kũroneka gũtĩ kũndũ kũbunja ũrĩa ũrabingire kirabu kĩu mwenyewe athia acoke ciũria arabingire atĩ na aratigire atĩ nĩguo ũndũ ũcio ũmenyeka nĩguo tuone kiboto kia my brother tondu ndu ucio ni wakumakania tondu ira arari athiete kundu kungi Nairobi kuna kimwana kia my sister kiurage riu arari akinya nona atagiuke wira nona riu ndeto riu tunande tuikarire muno tondu undu ucio ni muritu muno. Riu family yake ikiuria kihoto kuria yugite ati thirikari itacokeria aria maratabanithia giko giki makinya ma watho koguo twatigo tutena my brother uguo no nyende akia Muriuki irumirirwo aria marutite wira ucio mamenyekane moi ikinya ribio tondu twatigwo uguo riu tutena my brother. Maafitha borithi meranĩire atĩ nĩ mambĩtie ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kavatero Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nake Minister wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi ni athiete na mbere na gutetera thirikari ya urumwe iria yombeirwo muthingi no iguano wa Kenya Kwanza na kiama kia ODM Raila Odinga muoyo. Ihinda-inĩ o riu nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni onekete kuha amwe a memba a ODM aria makoretwo makionania murugamo wa kung'ethanira na thirikari ya urumwe.
Gathoni Wanjihia ni aratarĩria. Kiama kia ODM gikoretwo gikihurwo ni makombe iguru rigie itemi riakio thirikari-inĩ ya urumwe na makiria kuma riria uria wari mutongoria wa kiama giki Raila Odinga akuire. Atongoria a kiama giki makoretwo na mirugamo ngurani ya kana ni magirirwo guthie na mbere na kunyitanira na thirikari, no minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi arauga ko matirauma tondu ari ho riciria riri rigithugundwo. So I know the intention then of Baba Raila Amolo Odinga. I know. Because we discussed with him. Baba was a foremost negotiator. That can you imagine that in a government, in a cabinet, that is made up of no more than 22 persons, as per the constitution, and in a government that our party and our people did not vote for, Baba was able to negotiate and get 6 cabinet slots. Arauga mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 ni magacoka metha-ini kwaraniria na President William Ruto, mwena wao ugitongorio ni mutongoria wao Oburu Oginga. Na mimi na hakika yeye atiketi chini na Mheshimiwa Rais William Ruto, we shall not come out as losers. Because the President has demonstrated utmost goodwill and utmost good faith in his dealing with our people, despite the fact that we did not vote for him. Let us face the facts and tell our people the truth. That as things stand, the person who is best placed to win these elections is Ruto. And since we are already with him in the broad-based government as was desired by Bab, let us support him. We cannot change the course. The course must remain constant. And that course must be for a Kenya where everyone feels at home. A Kenya where everyone feels prosperous. And a Kenya where there is equal opportunity for all of us. Okereire atongoria aria makoretwo makionania nganja na unyitaniri wa na thirikari, oriri nake mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka onekete kuha atongoria ODM aria mari na murugamo ngurani. And therefore those who are making noise, your noise is premature. Hiyo kelele yenu imekuja mapema sana. Ngojeni muonyeshwe barabara na kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu Oginga. So I'm asking our brothers in ODM, the progressive arm of ODM, led by people like Sifuna, Osotsi, our little girl Winnie, Babu Owino, Mama Ida herself, the leader, Dr. Oburu, please remember your first love. Remember that. Just do some introspection every night you go to bed. And join us in this united opposition to complete the task in memory of Raila Amolo Odinga. Girifotra Inoro TV, Jitagwo Gathoni Wanjihia. Kwa ihinda ria thikũ ithatũ riu gukoretwo na wagagu mugunda-inĩ wa muingi wa Kekonyokie Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro thutha wa mwaho ũmwe wa aria makoretwo makiruira mugunda ũyũ wa eka 2,800 kuingira kuo na kwanjia kugaya werũ rungu rwa ũgitĩri wa maabithaa a borithi a GSU. Wacuka wa Kĩarie ari na ũhoro makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩbiko nĩkuo atumia aya mahũrĩte kambĩ makaya mao arĩ makwagagio mũgũnda-inĩ wao na imwe cia ciana ciao kũnyitwo. Tulikuja kutafuta watu yetu. Sasa tulikuja wa polisi akachapa sisi na hatuna chochote tumefanya. Tulikuwa tumechapa hao mama yote ako hapa na tulikuja tu kutafuta wetu yetu na kutafuta usaidizi na tumetoka ground. Hata ground tuko na stress mingi sana. Juu watu wanachapa sisi huko na watu wa nje wanakuja huko ground wanakuja kutuchapa sisi na tunakaa tu salama huko ground. Na watu wanakuja kutusumbua sisi sana. Kutoka jana polisi waliletwa kama 150 kwa hiyo shamba, which mean wanataka kulazimisha wakaaji wa Kibiko waondolewe. Wale watu wanaletwa sijui kutoka wapi
waje waketi. Maugete makoretwo marina wagagu thiku icio ithatu kuona mugunda wao ni kugayo uragayo rungu rwa urugamiriri wa maofitha a borithi a gikiro kia GSU makiuga amwe ao ona ni mathamite kwao ni kuguoyohio. Kuanzia jana kuna operation ambayo imeanzishwa ya kupanda ama ya kuweka beacons kwa shamba kwa lazima, na hii maneno ndio tunataka kuuliza leo. Nataka kuuliza serikali ya kwanza, kwa nini watu wa Kibiko ambaye wanaishi wako na maboma hapo wanakuwa evicted kwa mashamba yao kwa sababu ya watu wanayekuja nje ya hiyo shamba? Morotete honge cia ugitiri makiuga kihoto gitirarumirirwo. Serikali inasimamia hiyo kuwatoa eviction ambayo ni illegal na imekuwa forceful. Kwa nini serikali ama security inasimamia watu kama hiyo? Watu tayari washahama makwao saa hii. Kuna already wale wamehama. Mambo ya Krismasi hawajui. Hawakuli Christmas. Kwa hivyo tunataka kujua serikali hii imekuja kutoa watu na kuangaisha watu wa mama. Kuwakosesha amani. Hata wa mama hawana amani. Hata wale wa mama wamefuata watoto wao hapo kwa police station wanagongwa. Mugundo uyu wa muingi wa Kikonyokia wa eka 2,800 ukoretwo ukigucanirio ni miahuiri kwa ihinda iraya, na kuringana na kamanda wa borithi Kajiado Alex Shikondi, mwahu umwe ni uheanite marua mao ma ugai wa mugundo uyu guku akiuria aria mataraiganira na ugai uyu kurumirira njira ya watho na guthie igoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kibiko, Kajiado ya Ithũĩro, Getwo Wacuka wa KRM. Andũ 10 nĩ makuĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũkũ nao angĩ 7 magatigwo na nguraro thutha wa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩkiuma mwena wa Eldoret kũgũtha rori ya gũkua mĩrigo ĩrĩa ĩkũrũgamĩtio mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mkhonje gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega. Komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Isa Mohamud niwe wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, akiuga ndereba wa matatũ ĩyo nĩ ũmwe wa arĩa makuire na kũrekwĩrwo mũtino ũcio ũhanĩkire rĩrĩa ndereba ũcio ekũgeragia kũhĩtũka ngari iria ciuma mbere yake ĩndĩ akora rori ĩrũgamĩte mũkĩra-inĩ wa barabara na amĩgũtha kuma na thutha. Kate Muthoni ena ũhoro makĩria. Ni matigari ma matatu ya ukui wa muingi andu 18 ya Sacco ya Mona Comfort irio tuko wa gukio mothe guthire rori eno ya mirigo na thutha barabara-ini ya kuma Eldoret guthie Webuye, undu urio ciongereire ikuũ cia andu 8 guku na andu angĩ magĩkua thutha-ini na gukinya namba ya andu arĩa othe makuire 10. Huko mbele watu wenye walikuwa mbele wawili na driver I think walikufa, alafu hii kiti ya kufuata pia hiyo watu walikufa hapo, alafu hii next mwenye alikuwa huku ndo mwenye alitolewa I think akiwa hali mahututi, alafu na mwingine alikuwa huku hivi, alafu sisi wa mwisho hasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na uko. Uhoro-ini uria wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Isa Mohamud kũrerĩkana mũtino ũyũ ũhanĩkire rĩrĩa ndereba wa matatũ ĩno akũgeragia kũhĩtũka ngari iria ciuma mbere yake ĩndĩ akorana na rori ĩyo ĩigĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara harĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 3 thutha wayo gũthũka. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana, na wakawa wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Sasa kufika jana usiku kitu kama saa 1:30 ajali ilitendeka hapa. Kuna Nissan moja ilikuwa inatoka side ya juu ya Eldoret inaelekea Bungoma, nikaingia kwa hii trailer nyuma. Wakati iliingia nyuma ikasemekana, baadaye tukaangalia tukapata watu 8 wamekufa. Kurerĩkana thutha wa mũtino ũyũ aikari itũra rĩu nĩ meyumĩririe ĩndĩ mambĩrĩria kũiya bataraitha ĩrĩa ĩkũigĩtwo rori-inĩ ĩyo ya mĩrigo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atwarithia erĩ a nduthi magũthane na gũkua. Maya makihanĩkaga na kuo mwena wa Shatangwan barabara-inĩ ya Naikuru guthie Eldoret, andu angĩ erĩ nĩ makuire na angĩ 10 matigwo na nguraro kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa rori gũthiaga mwena wa Naikuru gũte mwerekera na kũgũtha ngari 5 iria nĩ hamwe na matatũ 2 cia ũkui wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV,
Njĩtagwo Kate Muthoni. Ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka matereba a SACCO ya Emo na ya Kemo mwena wa Iciara mbere ya Rũgongo, SACCO ici ikĩgucanĩria thitĩnji. Matereba a SACCO ya Emo maroiga arunao a Kemu nĩ megwatĩire thitĩnji ĩrĩa makuagĩra na kũigathi, makĩongerera atĩ mateithĩrĩirio nĩ kaunti ya Embu kwĩgwatĩra thitĩnji ĩno. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũrũrũngano thitĩnji-inĩ ĩno, kũrĩa marenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte kaunti heane thitĩnji yao, ona thengia gũkorwo kũrĩ na kũndũ kũngĩ gũtarĩ ngari irakuĩra. Na uririe ngĩũria officials ũcio mwao tondũ aina ngava Saturday akĩmbĩra ke mavero nĩ ngavana ngĩmũria Jamaica atĩ ngavana kwa yakwĩra bara tũkuagĩra ngavana nganuĩse bara imwe kuagĩra akĩmbĩra ke gũtiĩ kũrũthunga mavira o mavewa nĩ ngavana. Na nĩ tũregua na rĩrĩa tũrareterwa mũndũ mũrango ũrĩ wa nyomba yetu gũka gũtũcogoca tũtie na thĩna na ageni na nĩ maũke marute wĩra wao na tũrute wĩra wetu. No ndeto cia irumi, ndeto cia mbara taru tukiaria kwĩna mũwaci yetu mwanake wetagwo Mĩkoro erĩgĩte kũribwo nĩ njamba ino ciake mwava. Ũndũ ũcio nĩ naiguire wandurithia ngoro mũno. Nĩ tũgeretie kũmwĩra atĩrĩ twaranĩrie nake turutanithie wĩra wega, lakini James araruta wĩra gĩkĩ tondũ tarĩ gũtĩore ũgembera tarĩ wakorwo nĩ thokore nĩ wagaire andũ arĩa tũtece nĩ arĩkũ stage nĩ ũgaire nĩ thirire tũrateithania atĩ na James. Andũ akũrũ na arĩa matehotete mwena wa Mũnunga Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ maririkanĩtwo na thigũkũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuma mwena ũcio. Wathani wa matũra hamwe na fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki Gacarage morĩtie mũingĩ ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagayana na arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura torĩa Joseph Wachira aratarĩria. O mwaka gĩkundi gĩa gĩkĩ gĩa Icons kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ aikari ya mwena wa Mũnunga Kenya na Kĩgumo nĩ macokanagĩrĩra na kũrũmbũiya arĩa matarĩ na ũhoti kuma mwena ũcio kwa njia arĩa mena mawathe, akũrũ, ciana cia ndigwa na arĩa hinyĩrĩrĩku kumana na maũndũ ngũrani ta mĩrimũ. Kamau Wandikiarĩ nĩwe mwaria wa gĩkundi gĩkĩ. Andũ matikoretwo makĩona mbeca, macani nĩ macokire thĩ, uchumi wa macani ũkoretwo wĩ thĩ mũno. Koguo gwakinya ta thigũkũ andũ matihotaga kwĩ provide na kĩndũ ta kwĩhe gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tũthiaga tũkarora family iria hinyĩrĩrĩku, family iria rĩngĩ kũndũ kwĩna mũndũ kĩonje kana mũndũ wonete mũtino kana kaũndũ karĩa kangĩ, tũkarũgama nao tũkamahe thigũkũ nĩgetha nao maga celebrate. Na mwaka ũyũ makũmi ma andũ ta acio makĩgomanio hamwe matuka-inĩ ma gũkũ Mũnunga. Ona ta ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arwaru tũkahũthĩra mbeca cia thibitarĩ na Ngai agoka magatũkĩra. Mũtũrĩre nĩ mũritũ kwaria ma tondũ ngoro nĩ gaciringi karĩa ũrakĩona wathiĩ nduka-inĩ ti ta kĩndũ acio kona mũtũrĩre nĩ mũritũ kwaria ma. Na fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki wa Gacarage Stephen Magu na cifo wa gũkũ Gacarage makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkũngũĩra mambura maya na ũigĩrĩrĩki. Aciari aitũ tũspendi wega nĩguo tũgakorwo na mbeca cia gũgatwara ciana icio tondũ ndĩra cifo ndingĩenda mũno ciana gũgakorwo na ciana itagũthiĩ cukuru itagũjoin grade 10 to our youth nĩ kũmwĩra maitho-inĩ maya ma Christmas kindly reke tũ avoid kũnyua excessively, ona mũno no ndĩmwĩrie ta cifo reke tũtige kwenda kũnyua joy tondũ joy ti ndĩraka. No ritana kũrĩ andũ othe arĩa mena kĩndũ mangĩteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti matuĩke a kũmateithĩrĩria na nĩgetha ithuĩ othe tũtuĩke a gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo ithuĩ othe. Oro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Ritana nĩ arĩa matanaheirwo gũkorwo makĩririkana arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũnunga Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nacio family iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ citugĩtwo na thigũkũ ya Christmas ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ amwe arĩa morũraga tene gũkũ Nanyuki ĩndĩ makĩona mawĩra. Morĩtie mũingĩ ũtige kũnyarara family ici ĩndĩ macionagie wendo na magacihe mawĩra marĩa cingĩhota kũruta. Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro makĩria.
family ici citunganite tauni-ini ya Nanyuki na igatugwo na ndea iria itafanagio o mwaka ihinda-ini ta riri. Ikiendelea, Dalius amekuwa akijituma, Odho anakuwa akijituma kwa kwa dreadlocks, lakini kwa ile mapato yake kidogo yenye anapata, pia sisi anashare na sisi na tunafurahia venye anashare na sisi. Changamoto si upitia kama wasichana hapa hivi, tunapitia hali ngumu, wengine wakati watu wanatuletea mambo mengi hata eleweki, naomba wanatuweka watoto wanatuzalisha na ni masoko na wanatosha na watoto wanakutupesa. Tupata mimba wanatuasilia. Atafania adieno aria maturaga moruraga tauni-ini ino maugite kuhe aruna ao thiguku ni njira imwe ya kumonia wendo. Hivi niliona wase huku nje, si kila mtu akona understanding the same. Understanding yao watu wa street ni different sana. Unakuta kuna msee kama wewe, unaangalia huyu mtu, unaona hana manguo, hana anything, hana family, hana nini. Lakini mimi vile niliteseka kwa street, ndio ilibidi kwanza ikanifanya nikuwe venye niko. Moretie muingi kuhimbiria family ici na wendo ni amu aingi ao ni gwikora mekorire tauni-ini, aria angi makiurira kuo thutha wa kurituhirwo ni muturire micii-ini kwao. Kuna wenye tumepeleka mpaka Laikipia skills, wamepata zile skills. Tungeomba kama kuna wafadhili wema wanaweza kuwa wanatuitisha watoto wetu hapa ambao wako na skills. Tutashukuru sana. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Githui wawe. Na wandu akuru kuma mwena wa Molo ni matugitwo na thiguku ya Christmas ni mundu wa wendi mwega iri ta njira ya kunyitirira aria ahinyirireku matura-ini. Akuru acio hamwe na aria mari mawathe mahetwo irio, aingi makiuga ati matirari na mwihoko wa gukungwira thiguku ta aria angi. Joel Kimani wa Njuguna niwe uratariria. Tauni-ini ya Moro, andu akuru hamwe na aria mari mawathe makiria ma 300 macemanitie niguo kwamukira uteithio wa irio uria uheanitwo ni mundu wa wendi mwega Florence Wairimu wa Cafe, uria ukoragwo akimatuga oro mwaka. Riria thiguku ya Kinya ngeta maitu a shosho, andu aria matari no hoti, andu aria mena mawathe, nigetha tukarianira kiria kinini ndinakio na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu ni njui guoko kuria gutamburukaga Ngai ni akurathimaga. Ni ndeto iria itheurite ithithi ciao, aingi makiuga matirari na wa kumahe thiguku, magikenerera utugi ucio wa irio na indo ingi cia mahuthiro. Aria nyuma ni ndaonerwo thiguku ya kuhuthira muthenya wa Kinya, na no ndiragicokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria ndina miaka 95. Ni mahinda mothe makinyaga hindi ya thiguku agatwita na agaturirikana na agatwika wega na ithuĩ tukamwenda. Ndirarĩ na thiguku njetereire tondu andu aria mangihe thiguku, mwanake wakwa ni orire 92 hindi ya mwaigua gwakiri korogoco. Gutire mwaka atatuheaga thiguku o mwaka na tugakenera muno. Kwanza ithui andu akuru ni tukenaga muno ni tondu uria atwikaga. Ni hindi ya igongona riri a Kenya moretio kugayana kiria mari nakio mahinda-ini maya ma Christmas apps. Ona gukiri uguo akuru aya ni makaire thirikari kurekagiriria kigina kiao ihinda-ini riria riagiriire niguo makahotaga kuhingia mabataro mao ta kugura dawa hamwe na indo ingi cia kimuthingi. Ni nderona shushu acio makua tondu ni makua mucia, ni makua mutu, makiruga cabaci icio mangikorwo he shushu hiyo tanahota guka magayane na waria Ngai arathimite, tondu Ngai ni aturathimite na njira tofauti, matabrukie guoko kwao marianire na manyuanire na majirani yao aria matari na kinya. Andu acio angi metikire kugana kiria mena kio, na andu acio angi acio mena uhoti, acio matai no hotire moyo ni acio mena uhoti, na Ngai witu ni kumarathima, toguo areka tondu areka wira mwega muno wa kwirutira na Ngai ni kumurathima. Andu ta Florence ni aingi thiini wa bururi uyu, ona thiini wa Moro eno itu, mwiyumerie ini tondu andu mena thina, fiu, andu ni ahinyirireku fiu. Teterai atumia ndigwa, mwiyumerie imumateithie. A Kenya na a Kristiano guku bururi-ini magikungwira thiguku ya Christmas ritana rikitio kuri aria mari na uhoti kugayana na aria matari na uhoti. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Orege Merry Christmas. Tukwamba guikiria no ndugathie haraya tondu mukira uri ungi wa ihumuka riri twina mohoro mange maingi tukuhaririirie. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. Githomo ni njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha utaukirwo wega ni opportunities iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire utangienda mecokere mwaka mweru. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0748 618 281. Ukai tucokerie Ngai ngatho tukiingira mwaka wa 2026. Izaga Muranga County Gataga constituency. Ithwe Brickways Properties to na brotisha 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Brotisha shekodo gukuru muno ogikora na wake hau. Site visits ne o muthenya kuma wa Vision Shito Thika Arcade 3rd floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways, honest real estate. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Would you like to work in Dubai or Saudi
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Merry Christmas na ngatho wodi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. MCA wa wodi ĩno Bernard Rũirũ nĩahete arutwo matanyihĩire 1,000 mabuku meharĩrĩria-inĩ ma kũhingũra thukuru. Ũteithio ũyũ ũrongoreirie kũhũra njeki nyota wa arutwo wa gĩthomo na kũhũthĩria aciari mũrigo wa thogora wa gĩthomo. Victor Kĩnuthia nĩaratarĩria. Wodi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe mathomo ma natharĩ makoretwo makĩgacĩrithio na njĩra ya gwaka irathi o hamwe na mĩcuha ya ciana. Nĩ tuonete kĩguni kĩnene mũno kĩa mĩcuha ĩno tondũ nĩ tuonete kuma twamĩkĩra thukuru ĩrĩa twekĩra ciana wa mbere nĩ itheraga mũno na makĩria ikahota gũka thukuru mũno tondũ mwana nĩ kwenda gũkena gũka gũcuha gũthaka na ciana na gwĩka maũndũ mau mangĩ mothe. Na koguo mwana ũratĩraga cukuru ũgakora rĩu ningĩ nĩarenda gũka thukuru mũno, na koguo na njĩra ĩyo nĩ tuonete nginya performance ĩkĩ-improve thĩinĩ wa macukuru maitũ. Nĩ tuonete enrollment kana ciana iria ciũkaga thukuru cikĩongongerereka. MCA wa wodi ĩno Bernard Rũirũ agĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa ahete arutwo matanyihĩire 1,000 cukuru cia mũthingi mwena ũcio mabuku meta meharĩrĩria ma kũhingũra thukuru. Harĩa tũraheana mabuku exercise books kũrĩ aciari aitũ arĩa marĩ na ciana thĩinĩ wa irathi cia kuma playgroup PP1, PP2, grade 1, grade 2 na grade 3 ciana kĩndũ 4,000 thĩinĩ wa mũthenya tũkorwo tũkĩmahengere exercise books iria cikoretwo tũgĩbanga kũmane nĩgetha tũmateithĩrĩrie thĩinĩ wa mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa twĩna ũma nĩ wĩikarĩire mũciari mũno, na tũkona tũngĩaga hihi kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria tuhota gwĩkora handũ mathomo maya makanarema na rĩngĩ mũciari aremwo nĩ gũthomithia mwana wake na bũrũri ũcio na kũu nĩkuo gũgũtũma bũrũri ũcoke na thutha. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra mabuku maya, aciari morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mwana waga gũthoma. No twende mũno ona no tũhote gũkĩongerera ciana nyingĩ nĩgetha tũhote gũthomithia mangĩtũthomithiria ciana. Kĩngĩtuĩka nĩ gĩa bure no tũhote kuongerera ciana na ihote nginya gũthoma tondũ Rĩu nĩ arageria gũtũteithia. Rĩu nona rĩu tũngĩongerera ciana kuma haha thĩ nĩ ikũhota gũthoma, nayo thirikari atũnyitĩrĩra na kũrĩa igũrũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Rĩu ndĩrerĩte nyina atĩrĩrĩ ambĩria kũgũra mabuku ma mwana, no rĩu nĩ ndacokia ngatho tondũ ndikũgũra. Rĩu ngamũtwara cukuru na mabuku merũ marĩa ndaheo nĩ mũhecimiwa na ngauga nĩ wega na Ngai amũrathime. No nyende thirikari ĩrore gĩthomo mũno makĩria nĩ tondũ ciana ona ciathoma irathi ũguo ona ciakinya rĩngĩ form 4 ũkona mwana nĩ agire wĩra. Koguo nĩ tũngĩenda thirikari nayo ĩrore ciana mũno ĩrore gĩthomo mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Family ĩmwe kuma mwena wa Rumuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩao mbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro ĩkaire thirikari na andũ a wendi mwega mamĩteithĩrĩrie gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wayo ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ciumia 2 hĩtũku. Family ya Josephine Ekai Kona yugĩte atĩ akuire kũrĩ tarĩki 10 mweri ũyũ thutha wa ndwari, no mageria ma gwetha njĩra cia kũhũndũra mwĩrĩ wake na mũciĩ nĩguo mamũhe gĩtĩo kĩa mũthia matirĩ maragĩa na maciaro, tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kũratuĩka atĩ Josephine Ekai Kona wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ohire thabarĩ nginyagia bũrũri wa Saudi Arabia kũrĩa onete wĩra wa nyũmba kũrĩ mwaka wa 2021 na kũrĩa akoretwo nginyagia rĩrĩa aracokire gũkua thutha wa ndwari ya ihinda inini. Anasema wakati tu basi si mtu ambaye amesunguka mainchi ajue
basi huyo msichana alikuwa anajitafutia tu ndio akafika pale mbali mali yako. Sisi tuko na shida kidogo ambayo tumepata kupitia dada yetu. Alikuwa ameenda kufanya kazi ukule Saudia, na alipoenda pale akapoteza maisha. Alipoaga alikuwa angetafuta vibarua zake kule na akaaga. Sasa kile tunaomba, kama sisi jamii hatuna uwezo yote na hatuna nguvu yoyote, tunaomba serikali na pia wengine mweza kutusaidia bila tunasapata ile mwili kufika mahali tuko. Tukaweza kuwa na kuchanganyikiwa kwa sababu hakuna chochote tuko nacho, na pale mahali ambaye mtu amekufia ni mbali, inahitaji ndege ili tufike mahali inafaa kufika Nairobi. Riu andu a nyumba na arata maikitie hoya kuri thirikari na andu a wendi mwega kumateithĩrĩria ũrĩa mangĩcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao na mũciĩ nĩguo mauhuruki itũra-inĩ rĩa Karuao Rumuruti. Maugĩte matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũmahotithia kũrũgamĩrĩra thogora wa thabarĩ ya gũcokia mwĩrĩ wake na mũciĩ, ona kana kũrĩha thirĩ ũrĩa arĩ naguo wa thibitarĩ ĩmwe kũrĩa akwĩrĩire akĩamũkĩra ũrigiti. Alikuwa mgonjwa, kwa kupata na ile report tuliyopata alikuja akakuwa mgonjwa mahali pale mpaka akakuja akafariki. Aliaga tarehe 10 mwezi wa Disemba, ndio tulipata ripoti kamili ya kwamba ameaga. Ujumbe tulipoletewa ujumbe, kitu ya kwanza tuliweza kuja kupata mama ambaye huyu mama ana chochote ndio anakanga na hiyo watoto. That is why unaona hiyo mtoto akakuja akaenda kujitafutia. Kwamba tulipokuwa na hiyo habari, tulipomalizana na mama tukapata ugumu ya familia. Huyo mama ako chini ya kabisa, hana shamba ambaye ni lake, ana chochote mali ya kupumzisha hiyo mtoto, na mziba ya mtoto iko mbali kiwango ya kwamba inahitaji kusafiri na ndege, kusafiri na magari ili afikishiwe. Family ĩno yugĩte atĩ ona kũrĩa nyina aikaraga nĩ wĩgĩtio ahetwo nĩ kanitha ĩmwe mwena ũcio, na ũguo matirĩ nginyagia na handũ ha kũmũhurũkia. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kambuni yonyagia wa maĩ ya Mwasco nĩ kũngũĩire ikĩro cia ũtambia wa maĩ matũra-inĩ ma Murang'a thutha wa gũtambũrwo rĩa kerĩ ta kambuni ĩrĩa ngũthi ũtambia-inĩ wa maĩ mwaka ũyũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwasco nĩ ĩrĩga gũtambũrwo o rĩngĩ ica ikuhĩ gũkorwo ĩrĩ na muoroto na mũbacĩrĩre mwega ũtambia-inĩ wa maĩ. Hamwe na ũguo nĩ tambũrĩtwo nĩ bengi nene ya thĩ ngerenwa-inĩ cia IBNET. Tareu this year impact report eheanagwo nĩ wa regulator wa Kenya. Twarĩ na mbemwe region na nĩyo county ya Murang'a na Kiambu na Nairobi. Nĩtũkenaga mũno nĩ support yanyu, na last year tũgĩtongoria Africa ng'ima, tũrankĩtwo nĩ World Bank na tũkĩheho ngoga ya Africa, na nĩtũcokagia ngatho nĩ county government ya Murang'a na support ya na stakeholders yanyu tondũ nĩtwakuire federal ya Africa kata ya governor witũ na leadership yake. Thank you mũno. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Power nĩguo kũgacĩrithia ũtambia wa hinya wa thitima thibitarĩ-inĩ njerũ iria cirakwo kaunti-inĩ ĩno. Kumana na ũiguano ũcio, thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra mũtambo mwerũ wa transformer arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata maya. Simon Gure nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtambo wa transformer thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalau, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte mũtambo ũcio nĩ ũkũhotithia macini citiganĩte thibitarĩ-inĩ ũcio kũrutaga wĩra hatarĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra na hau kabere. Transformer ĩno nĩ ya KVA 1000 na ũguo nĩ ta kuuga tondũ thaa ici tũrahũthĩra kĩndũ ta KVA 300. Ũguo nĩ ta kuuga na mĩaka ĩngĩ ĩroka 10 tuko turio sawa mwene-inĩ wa thitima. Kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩyo ya ũiguano, motungata ma ũtambia wa thitima nĩ matanyĩtwo kũgacĩra nginya thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na iria gũkinyĩria rĩu nĩ 92.
na riu nigetha tuhote ku upgrade thibitari uyu utuike level 5 na nikio twina MOU na thirikari tu nene kwetukira KPLC uria tugwikira thibitari citu ciothe thitima. Ruhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ruthiĩte na mbere kũgacĩrithio makĩria matũũra-inĩ na muoroto wa kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua Juliana Tsinanga akĩranĩra mogarũrũku makĩria mwaka twerekeire. We've been able to increase health facilities from 28 to 92 as we speak, and we are in the process through the county government and also working with our partners like Safaricom. We are in the process of expanding the already existing facilities. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nayo mbũkĩrĩra ya ũrũmwe kĩrĩma-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũthegea kũrĩ arĩa marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari ya President William Ruto rĩu manjĩtie gũikanĩria mĩario igũrũ rĩa ngwatanĩro. Mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima Alex Wachira arokĩrĩra minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku thutha wa Ruku kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩagĩrĩire kwahũranio nĩguo kaunti cia irathĩro na cia ithũĩro thĩinĩ wa kĩrĩma ciikarie. Wachira arutĩte mĩario ĩno arĩ thukuru-inĩ wa Irigithathi Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ekũheanaga thigũkũ ya Christmas. Mheshimiwa Ruku nĩ ũraririe wega mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru, no he handũ ũrahĩtirie wĩ kũrĩa Embu. Ũrauga atĩ title ya Mount Kenya nĩ kũgĩa matigana, atĩ kũgĩa na title ya Mount Kenya West na title ya Mount Kenya East. Mheshimiwa Ruku niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ haha Mount Kenya East ngakwĩra title ya kĩrĩma ĩgũikaereke ĩgũikara ĩmwe na tũrĩaragia kĩrĩma tũrĩ thauti ĩmwe o ũrĩa tũtũire twarĩtie kuma hĩndĩ ya Jomo tũgĩetha wathani wa 1960 hĩndĩ ya Jomo tũkĩaria thauti ĩmwe, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki tũkĩaria thauti ĩmwe, hĩndĩ ya Uhuru wa Kenya tũraria na thauti ĩmwe, na hĩndĩ ya William Ruto tũkamũthura tũraria na thauti ũguo title ya kĩrĩma ĩgũikara ĩmwe na mwaka wa 2027 tũgĩte 2032 kĩrĩma gĩgũkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto na nĩ tũkũmũhe tu tam. Gĩkundi kĩmwe gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkĩo Women in Climate Change nĩ gĩtabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ njĩra-inĩ nene ya Murang'a kũrĩa makĩria ma mĩtĩ 2,000 ĩhandĩtwo. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria, gĩkundi gĩkĩ kĩrenda watho wa iganda iria ihũthagĩra ngũ gũkinyanĩrio. Kĩo makĩhanda kwa ihinda rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa Women in Climate Change kana WICO kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkoretwo gĩkĩhanda mĩtĩ mĩena ngũrani. Rita rĩrĩ amemba kĩo makĩhanda mĩtĩ ya kinya 2,000 mũgũnda-inĩ wa njera nene taũni-inĩ ya Murang'a. Sisi kama idara ya magereza tumechukulia maanani upanzi wa miti. We are not only planting but we are ensuring they are growing. Na hata juu yake tuko na tree nurseries ambapo tunakuza miche ambayo pia tunauza na pia saa zingine tuna donate kwa stakeholders wengine kama mashule. Lazima zitumie hizo miti yenye imepandwa. At least wao wanaleta miti kama tuseme wamekata kama 500 wanastahili kupanda kama 1,000. Tunajua hiyo tukipunguza hiyo forest coverage tunaona tu shida inakuwa kwetu. Jua hata ukitoka na miti kwa msitu lazima uonyeshane cheti na umetoa wapi na unapeleka wapi na ni kwa muda gani utapewa upande hiyo ingine na upande miti yenye sasa iko na maana kushinda yenye umekata. Na tunajua katika hii msimu ya mvua tunaita short rains, hii miti itaweza kuwa imeshika kwa mchanga na itakuwa. Na haha nĩho rĩtana rĩikĩtio rĩa iganda iria ihũthagĩra ngũ gũtigagĩrĩrwo nĩ ciahanda mĩtĩ kũrĩa ciatema, ona wa Kenya othe makĩhinyĩrĩrio gwĩkaga guo. Our main objective is to conserve environment, and we all know when we conserve environment or when we plant trees,
we first of all we purify the air. Ikundi giki no kionanitie njira cia kwiyakira migunda minini ya muciĩ kana kitchen gardens na ukuria wa irio na njira ya kimerera. Jiribotera Inooro TV kuma njĩra-inĩ nene ya Murang'a tauni, njĩtagwo Joseph Wachira. Akoro mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matugĩtwo na irio o rĩrĩ thigũkũ ya Christmas ĩtigĩtie mũthenya ũmwe tu ĩkũngũĩrwo, na gũkũngũĩrwo kwa atumia aya nĩ gĩkundi kĩretwo Upendo Welfare. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mary Mwai kiugĩte gĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona akũrũ aingĩ nĩ makoragwo marĩ atiganĩrie. Oho nĩ eranĩire atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũgũnda ũrĩa gĩgwakĩra nyũmba akũrũ arĩa matarĩ na handũ mangĩta hao mwena wa Njoro itemi-inĩ rĩa kũmethera ũikaro wa gũtũũra. Nĩ ũndũ wa kũreherwo gathigũkũ, tũtingĩgeta thigũkũ no nĩ gathigũkũ na nĩ kega tondũ tũtirarĩ nako na nĩ gagũtũigana. Ũguo arĩa marutĩte wĩra ũyũ Ngai amarathime. Na andũ aya tũrateithia nĩ andũ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona maheo mbeca ciarĩ akũrũ no mbeca icio itiganaga. Nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno, ngetia mbia mũrĩmo nĩgetha hote gũteithia andũ arĩa matehotete, hote kũmahe kũndũ gwa gũikara, tondũ mangĩrĩ ciana matina gũikara na wĩra watũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa gũteithia andũ aitũ arĩa akũrũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna andũ tũikaranĩtie nao, andũ arwaru, andũ matarĩ hinya, andũ marabatara ũteithio witũ, ona twĩna ciana, ona angĩ matarĩ haha matehotete. O rĩngĩ Merry Christmas. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 16 twenda mohoro mangĩ no ti maingĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ.